Nĩ mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa kũgĩire na ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a ũthuthuria a DCI na aikari a itũra rĩrĩ rĩa Likia thutha wa maabitha aya kuga matigũthiĩ na mbere na gũthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi wona aikari aya maga kwehera hakuhĩ na kaburi gaka. Thutha wa ihinda inini kũrĩa atongoria mwena ũyũ maranĩirie na aikari aya na gwĩtĩkĩra kũhe maabitha aya kahinda ga gũthikũria mwĩrĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mathaa 5. Francis Wanjao, munene wa maabitha a ũthuthuria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga mĩhang'o ĩno yoire kahinda karaya kuona no mũhaka mangĩmenyereire mwĩrĩ ũyũ ndũkagĩe na nguraro makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩirie maumĩrĩra ngũrani. Ili wale wanaofanya hiyo kazi wasiweze kuguza ama kuongeza majeraha ama kuinterfere kwa njia yote. Na ndio naona imechukua muda hivi. Kimaliza madaktari watatengeneza a temporary mortuary ili waweze kufanya kazi yao, na wakishamaliza then hiyo mwili pia itarudishwa kwa utaratibu na iwekwe vile hiko. Kitu ningependa kuambia wananchi, kwa sababu wanaona pale ni mahali officers wetu wameficha, kwa sababu huyu ni mwili na ni mtoto wa watu, kuna familia, kuna ile kuheshimu mwili na pia kuheshimu familia. Wakimaliza alafu ili waweze kupeleka hizo vitu kwa uchunguzi zaidi ili tuweze kuona kwamba haki imepatikana. Wananchi watajua ile kitu wanatosha kujua. Ile process inaendelea hapa si ya wananchi, si kama ile watu wanaendanga show waonyeshwe kupanda mahindi ama viazi. This is a police process na iko na mipaka yake na iko na njia zake. Johansen Njoro, muthurimi wa mĩrĩ ya thirikari, augĩte ũthuthuria makĩria nĩ ũgũtobanio harĩ ithimi iria ciũnganirio mwĩrĩ-inĩ wa Jeff na makĩria kũnina mũhuhu ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtheremio. What we saw is the late Jeff had severe head injuries, which were also seen in the first autopsy, and there was some fracture of the, I can't remember which, right or left upper and lower limbs. That I have to confirm in my report which I've written. And those are the main, and there were also some fractures in the neck, the cervical spine. So this is a person who died because of very, very severe injuries, which we need to look into. And remember, there were also some allegations which were there flying around, which that's actually the main reason why we came here, to also take care of those allegations. So other than postmortem, we taken some samples which will help us in analysis and finding the truth of what led to the death of Jeff. So we've taken some swabs from the anal region. Remember, there was some allegation of sodomy. So we've taken some swabs from the anal region which will undergo DNA. We've taken samples for toxicological analysis. We want to know whether there were some toxins involved or whether there are also any drugs or all that involved. Mwena-inĩ wake wa kahũa Mbũgua ũrĩa nĩ wakiri wa family ya Jeff akĩũria Kenya kũgĩa na wetererio rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya ũthuthuria wa thirikari mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũthuthuria ũgũka gwĩkwo wa mwĩrĩ wa Jeff tondũ kũringana na maũndũ marĩa moimĩrĩte thutha-inĩ kuma ũhoro wa head of headquarters kũra kwa DCI nĩ maronire he bata gũthikũria mwĩrĩ nĩguo ũthuthurio makĩria kũrorwo kana he ũndũ he ũgĩ ũngĩmahe makĩria nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na ciro wega. Rĩu famĩlĩ hamwe na Kenya matigĩtwo marĩ na wetereri thutha wa mwĩrĩ wa Jeff Mwathi gũthikũrio na thutha-inĩ gũthikwo thutha wa ithimi ciake kuoywo. Nĩ mĩhang'o yoire makĩria ma mathaa 5 nĩguo gũthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi nĩguo andũ kana Akenya makorwo makĩmenya gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake kuma itũra rĩa Likia gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.